Urahurire thimu uranjia kana ndi mwega kwingurie kana no uhote wega wakwa. Undoragia atia? We mwega we mwega ni ngethi cia muthuri na mutumia wake. Ona titangeithine neta kuria mundu. Ta kumuria wikarite atia? Wikarite atia nigetha muthi no tuharukane ta irai. Actually the boy child is a siege. Mundu igasiege. Ukagibiga siege na tangimenya ni ndu. Whichever. Boy child uri iriku. Mwana wa kaida gicia wakaigirwo ngemi. Ciothe ugo uthamaki urathi utonga no saba. Ku ngemi ithano ciko ciminite maundu mau. Maundu macio. Riu ngemi no ya gatano ri he handu irakinya ikaga hinya. Twaigire juga twarire twaigire ngoma kumbe iguru. Gutua misi uraga muigirira ngoma kumbe iguru. Ni twaigire ngoma kumbe iguru. Mwana wa kai yake aga mentor. Ke juge as we speak right now mwana wa kai ndaina mentor. Absent fathers ni kwaja ige muno na riu tigana na single mothers. Absent fathers ni ige pio. Toru mari okuku na guti undu mareka. Ni moneka ku ni moka go tuku na magathi utuku. Oka ciana cietoro agacoka akaroka guthie cukuru aguthie wira ciana cietoro riu mwana ucio baba ni ako njua baboka no nyina monaga muritu mbeca ci bengi ri korwo ciko ci njuru cikikaiganira bengi cikikihwega andu aria me bengi mageka turakiuga mbeu njithi marathukio ni kunyua njohi ni njuru njohi ni ngoma gutire kindu ta kiu njohi ti ngoma njohi gutire kindu kiega ta njohi ngugi no gutire kindu kihoreru kindu kiraigwo cuba-ini ya ngirathi na gaikara hau na gitiroraga ngirathi cuba ya ngirathi ati no umiguithirie no ikarite hau thiini wa cuba ihorerete muno ugo njohi ti njuru tondu ikaraga ihoreire ngirathi-ri koe koragwo ĩ njuru gutirĩ cuba ya ngirathi ĩngĩgĩkĩrwo njohi gukorwo wĩ thiru Ngai akĩmba mundu ri akĩmba mundu ombire mutumia rungu ria mundurume ndiga no muhaka ndiga no muhaka but it's good to be real ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe koguo kuga atĩ what a man can do a woman can do better ri to some extent I disagree aikoro what a woman can do a man can do ri ndũnjĩre ndũgame harĩa rugi-inĩ thugume ndũgamĩte ngwendaga gũkwĩra twĩna generation ya aciari ĩho tũtenda gwathwo nĩ ciana tutiathagwo ni ciana ithui ni ndigwathwo ni mwa ndikumurena na ndimu ni ndeko njira undu ni ndi ona ni wigwa akagekera gwati kahutio nyondo kaiga don't ona kahutio na guku kianda kahutio nunu akaigakera ukiguzwa nyonyo unasema don't ukiguzwa nini nunu unasema stop riu ri mwanake ri athie kahutia nyondo na kahutia mogo ko kahutia nyondo kahutia na guku riu akeraga don't stop ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo ni mwihoko wakwa ni ati ni uthite na mbokoro kirimia kuria gukumia na ni ukoretwo ugitherema thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika tugagucokeria ngatho tugakwira ni wega muno tondu wa support iria ukoretwo ugitunengera na njira ya gushare gusubscribe na gucomment iyo noyo njira ĩrĩa uthia na mbere na gutunyitira nayo nigetha nyumba itu ituike ya kwararama na ni mungihota kura ni twararama ni tondu we are almost 100k subscribers iyo niwe utumite tukinye hau tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthi na mbere na gutunyita mbaru na gutunyitira nginya hau tukinyite tugagucokeria ngatho imwe ya iria tabarĩra wendete muno ni tabarĩra ya mwanya muno ya tukoragwo tukirehe mundu tagwo Nyoka Fingatha ndiuka na cio turimita Nyoka Fingatha nitaguo turimita na ni njiandu makorwo makiuria na mumweteire muno nigetha korwo tukiaria maundu ngurani tondu haha no hotota kwaria maundu o uria mari tutekumahitha na tukahota gukorwo tugiteithia andu ingi muno o ta uria kuhoteteka gakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi tukinyita Nyoka Fingatha thiini wa show muthenya umuthi karibu sana thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi umuthi ndwagikira maboots o muthenya na ikireka ria ruhia ngine ya gutwarana na mahinda riu ni ihinda ria ndaka ni ihinda ria ukia ndaka ngigioka na tari ndi akinya miaka ya gutukirirwo uguo ni thayu uhoro waku ni mwega ndi thayu ona niguo ngwendaga gukwira atiriri ndugace kunyuia kana ndi mwega guthiaga atia ira urahurire thimu uranjuia kana ndi mwega kwingurie kana no uhote wega wakwa undoragia atia
we mwega ri we mwega nĩ ngeithi cia mũthuri na mũtumia wake ona tita ngeithi nĩ ta kũria mũndũ ta kũmũria ũikarĩte atĩa nĩgetha mũthĩ no tũharũkane ta iraĩ Riu kuria mundu wi mwega ni kumuria aikarite atia na ni ngeithi specific cia mundu na mutumia wake ngeithi cia mundu utarubati ukuria atia ka ndi thayo na wi muhoro kuria mundu wi mwega ni kumuria ni aje nikio kuite no tuharukane ta iria no tuharukane acio niguo muthuri oragia mutumia tondu muthuri amikaraga thingira tene muthuri ikaraga thingira ndakomaga nyumba ino ya nyumba ino ngiari atumia na iretu ake koguo tondu aoka gucera nyumba ino gioka gucera magagika ati magatamurana agacoka thingira riu namenya rimwe mutumia ni akoragwo ringi agikora mara practice kiria mareka family planning na safe days akaigua riu thaici ndari safe na ndaenda kugwatia riu ndarakenda kana ringi akoni arona riu nikiamuragia wi mwega riu nigetha riu amenya oyo kana ni mwega ri riu akamenya uria gucokia iga itha ndi mwega kana ndiri mwega riu mwakamenya kana ni mukiharukana kana mutingarukana abo geithie mwiroreri riu nicio riu ngeithi cia mugikuyu no ni tworire riu ona nginya riu tugeithanagia riu na ni tondu ni twamenyerire riu karaboria mundu wi mwega akona ndi mwega but the sense gikuyukano icio ciari ngeithi cia andu angi ciari cia conversation between muthuri na mutumia geithia mwiroreri na gitambo mwiroreri ndakugeithia ni thayo na ni ndi thayo na ni ndoka guku kwa channel ya MC Kuria wa Karanja na njitagwo Nyoka Bingatha mucera wa mbari ya Muita muihwa na Ambui kana ethetheria a mbari ya Marigo gacoka kaiga ithe Kahuno a mbari ya Mukunga aithe Kahuna ndakwini metagwo Angari acio ndimatenguraga nĩ maheire mũrũ wakwa mũhĩrĩga ethetheria na nĩ Ambui nao ndimatenguraga nĩ maheire wĩihwa kũu nĩkuo ihwa wakwa ũkoragwo na wacera tikuo rĩu ndĩkĩrĩ makĩhete mũhĩrĩga na nĩ thayo ethetheria rikuga atia ethetheria ni Ambui gwithe ithe ndona ni ona kiugo guthetheria Ambui ni andu maika methe ni itonga wamuhe kindu kinini ethetheragia nginya gigeka atia gigathere moguo kurite Ambui niki to ni ndi mumbui Ambui ni athamaki na ni ciumbani no ti na uru na mene ko na difference ya ciumbani na itharia ndakuia Ambui ti itharia ni ciumbani Ambui ni mari thakame ya kwendo ni magucagiriria andu muno na muno no horo wa kwaria na yani person ithe ndonagwo nawe personality ya mundu yao ni mombaga andu aingi muno na ni andu mendete muno kihoto Ambui ni mendete muno kihoto na matienda maheni maundu macio ni taguo ni taguo hana na ni mendete mbia ai maratongio niki katari kwenda mbia no nao ni mendete kuria muno ndwakiona wena Ambui ndungihuta kari gucere tikania ndoro cio ndagutambira no aria ongeire kilo ni gwikania na Ambui wena ndungihuta mekire ati Angari ni mari arimi na muthenya hindi Ambui matiari na irio na ni mendaga kuheo irio ni Angari riu Angari mendaga kairetu makihumba kahi Ambui mahumbire kahita kairetu magikaneana kuri Angari nigetha maheo irio magikira kahita kuona gakinya kuri Angari ri getwe gathi guthuguma gatigo kia uraguo thiga gathugume riu gathiga kiate gacoke kwa Ambui ni mari gwetagwo ni thea koni ni gikawara ni mari wara riu Angari tondu magikua kaitire maheana irio mareciria makua kairetu riu magithii magikora gutina kairetu riu ona macoka kuria ri kuri Ambui ri magiona kairetu kuna na kari kahe tingiona kairetu au niguo marugirio ni undu wa irio riu Ambui mendete kuri uguo riu nona riu ri maundu maikarite atia maundu ni mega biu maragwa turiega turaria thiku ici tutiraria marigo turaria nyamu itagwo venesi rindi itagwo jackfruit gitunda kiria kia green ndaiguire andu makiuga ni kiega muno kana mandacu
Nikigana madaso. Niguo ndiraiguire. Ni githambagia thakame. We ndugeretie. Ni ngeretie. No ngamia riu madaso riu. Madaso nganiju muko na muno. Ni tugeretie. Na ni ndonyonete results. Ona ni handite gwakwa kwina kimuti kinene muno. Ria gataima nakio ni gia kurehera. Giakwa gicirite maingĩ muno. Okay. Riu kiu nikio turaria maragwa thaa ici. Riu na nikio boy child ekwenda kumenyererwo. Ni boy child ni amenyererwo muno. Actually the boy child is under siege. Mundu igasiega igasici. Ukagibiga siege tangimenya ni ndu. Whichever. Boy child uri iriku. Boy child ni orire. Taru tuge mwana wa kahii ugikuini ni kuga atia. Mwana wa kahii ni akorwo ni aina bata mwana wa kahii ri ni turiaria horo wa marungo othori kira kiu ni ndina kio kiheanagwo ni arume no ni kuri marungo ma mwana wa kahii mwana wa kahii ndagiciara wakaigirwo ngemi ciothe ugo uthamaki urathi utonga no saba ku ngemi ithano ciko ciminite maundu mau maundu macio riu ngemi no ya gatano ri he handu irakinya ikaga hinya ucamba ucio thini wa mwana wa kahii ri he handu urakinya ukaga tondu ndikio kana ni ngemi tutabugire ciana otho na tutigire ciana ngemi no mwana wa kahii he handu akinyaga akinya miaka 7 agacokia ihu-ini riu ni igongona different ririku muno na ndingihota gutagia tondu mugiku ndakianika magongona make mitambo-ini ni ukiuyu uguo mundu no agithie enjere acokia ihu-ini akaneo athuri riu hau niho tene mwana wa kahii ni akoraga very much empowered tondu miaka miingi ri akoragwo na athuri no onaga tene ona ugikura no na aciari athuri magithie kuria mburi cia kiama makua tuhi twao tondu endaga hindi ciothe akorwo heki nigetha undurume ria wi thiini wake ri utuike molded right from ekana kanini nginya ayuka kurua ri akorwo tiete aratuika mundurume arua atuikire yani undu ucio wa gukorwo the figure ya mundurume thiini wake ri yambagio haria arucokio ihu-ini agacoka akaneo athuri riu ukona nonaga maita maingi muthuri wa hindi ciothe wa mukoraga hindi ciothe handu haria athuri he hau na ihĩ ciĩ handu kando niho ciraheo kirira kana nicio ciathika nicio ciaria nyama ciriaga na kwina nyama cietagwo hau ka ihĩ ndui uguo tondu nona riu tene ri in the concept ya unduire witu ri mwana wa kahii ndari murekererie tondu mwana wa kahii ni hawa thuri muiritu nake aikara na nyina mwana muiritu agatonywo kirira kia kia muiritu kana kia mutumia ni nyina nake mwana keri agathie atonyetwo kirira agathie aturitwo ndugira gitagwo gutonyo ndugira ndugira nikio kwiragwo muikuragio nu ucio muceraga nake utaguturaga ndugira ucio utagutonya utaguturaga ndugira uguo ni gwakona undu ucio wa mwana wa kahii kuneo athuri makamurera na maka instill values cia mundu thiini wa kahii tuorire ku ikinya ni kutuorire ikinya twaigire juga tuorire kiera twaigire ngoma kumbe iguru niguo misi uraga muigirira ngoma kumbe iguru ni tuigire ngoma kumbe iguru mwana wa kahii akiaga mentor yeke juge as we speak right now mwana wa kahii ndina mentor either we are facing a tragedy in our community kuria ciana nyingi ni cia single mothers and I am not against single mothers get me right no riu ciana ici mostly ugakora mwana ucio akurite kwao nyumba o mamu wao na single mothers ni andu power muno tondu mutumia single mother nonaga ikiaga kiratu kia mundurume na kiratu kia mutumia na riu weke kiratu ici igiriri he handu kiratu kia mundurume gikinyaga gikaneneha muno ugakorwo maundu maria ukoro hena father figure thiini wa nyumba iyo angihota guciana mwanake uyu ri we ndungihota tondu ona mwanake handu akinyaga mwanake agimana moginya ni konu confide thiini wa nyina tari we he maundu mwanake wa igikona mwanake angihota gukwira we no ni ndangihota kunjira riu na hakaga riu that father figure igakinya handu kiratu giki kia mundurume gikaneneha muno hari ithu atumia tukaremwo ni gugikira tukahana riu tukaremwo yani ukona riu ni waremwo piu ndungihota kwaria mwanake uyu tondu ni agimarire ni ageire base ni mundu mugima ona ni mire nja ndaikara gwaku nyumba ringi ni mwakire nyumba na hau nja riu na riu ni turabatara
okoro hatire na baba thini wa nyumba yo ri there are men in the society na nikio gwatuka ni kuri na ma ko ake na ki mama we kuria mari ona ugiko mutira mama ndakiri hakuhiri they are friends family friends kwina ndu ukoragwo na atumia arata theri you have male friends. What about you andore uiguane metagwo mama's boy mama's boy mama's boy ni mathia zaru na nyina nyina agikirwo nake agagwo kemiko ali ni mama's boy. Okay, I don't blame the mama's boy or the mamas who keep their boys here. Tondu that is jugaga atiriri when you are in a certain position wekaga uria kungihotekeka to the best of your knowledge. Riu nuke wonaga rigienda kumiga hakuhi tondu arenda makorome open na mwana uyu nigetha maundu maria mwana uyu arathie through ri akahota kuhingukira mamu wao tondu baba ndakiriho ona ni bado ona baba weho ni kuona we have fathers who are present and absent very many absent fathers ni kwaja ige muno na riu tigana na single mothers absent fathers ni ige pio tondu mario kuku na guti undu mareka ni moneka ku ni moka go tuku na magathi utuku oka ciana cietoro agacoka karoka guthie suku aguthie wira ciana cietoro riu mwana ucio baba ni njua baba oka no nyina monage muritu na thimu makaigwa nyina agiye na thimu gutire kina tumambia agoka tuku kigwa ngari ni aingira kana ni oka ni ahingirwo nyumba mwitoro ningirwo cini ni okira ni ahingirwo ni athie we have fathers who are there but they are not there na riu acio na niyo riu ukona riu kiria etagwo relationship ya muthuri ciana ciana ciake both girls and boys hatire tondu we have become so busy na gwetha mbeca na mbeca ni njega da juga money is not besa ti de njega besa ni ngoma we ida ukiwa besa ni ngoma riu economy thukire besa ni ki money is not everything it is the only thing. What do you mean? Money is not everything, but it's the only thing. It's the only thing. Let's get real. Ni maundu maigara thicio giko tai na mbeca. Ni manini muno na gutiri undu ngika. Gutire tari uria maikani ro ginya mahari haguthie kioro. Kogo literally gutire kindu kiota giko tai na mbia. Kogo money is not everything. It is the only thing. What you do with money ni uria we weka na mbia ri money is not evil. You are the one who is evil. Oh, you being evil, you are the one who is being influenced by money. Yeah, to do your evil things. Tondu arakuhe power ya kwota gwika maundu mau maganu. Mayo moru tondu wina mbeca. Atha ici mbeca ci bengi ri. Korwo ciko ci njuru cingikaiganira bengi. Ngikihuraga andu aria me bengi mageka. Turakiuga mbeu njithi marathukio ni kunyua njohi ni njuru. Njohi ni ngoma. Gutire kindu ta kiu. Njohi ti ngoma, njohi ni gutire kindu kiega ta njohi ngugi. Gutire kindu kihoreru. Kindu kiraigwo sufa-ini ya ngirathi na gaikara hau na gitiroraga ngirathi sufa ya ngirathi ati no umiguithirie no ikarite hau thiini wa sufa ihorerete muno kugo njohi ti njuru tondu ikaraga ihoreire ngirathi-ri koe koragwo ĩ njuru gutirĩ sufa ya ngirathi ngegekĩrwo njohi korwo nĩ ngũrũki korwo nĩ ngũrũki ĩngĩũragaga ciothe kuguo njohi ndĩrĩ thĩna korwo nĩ ngũrũki ĩngĩkĩragwo nduramu mũgathiĩ mũgatahia mũkĩnyuaga no rĩu ũmenye njohi ti ngũrũki na ti njũru njohi ĩkĩragwo sufa cia ngirathi ĩgaikara wega kaunta-inĩ ĩhoreire nginya rĩrĩa ũrĩmĩnyua we ũmĩtue ngoma kana kuguo nĩ kuona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũramĩnyua nĩwe wĩna thĩna njohi ndĩkoragwo na thĩna koguo maũndũ marĩa ũrĩa ũreka na mbia no ũreka na njohi not even to njohi ũndũ ũrĩa wothe ũngĩka na maũndũ mothe we nĩwe ũtuaga ũndũ ũcio we ũcio wĩ thĩinĩ waku na ũrĩa ũreka naguo that is what thiĩ kũigĩra mbia no thiĩ kũigĩra njohi sasa gũtirĩ kĩndũ kĩega ta njohi na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mbia na sex ĩtondũ andũ mamĩmiciucire ũguo andũ mamĩmiciucire mũno nĩ njega but not only sex not just sex good sex with the right person at the right time at the right time though sex you know with sex you can have sex with anybody kai tonaga ngũrũki mena mahu gũkũ bara na no arũme makomete nao ni koguo it depends on how you use your manhood or
womanhood. You are woman. Riu boy child ri tugicoka he boy child ri turaiga hena andu meigaga atiriri na ni njokete kuigua atumia makiuga atiriri what a woman can do a woman can do better. Do you agree with that statement? Not exactly. Not exactly. Tondu njugaga ni wega gukorwo wi real. Ngai akimba mundu ri akimba mundu ombire mutumia rungu ria mundurume. Ndiga no muhaka. Ndiga no muhaka. But it's good to be real. Ngigo ndiri yakira mutwe. Koguo kuga ati what a man can do, a woman can do better. To some extent I disagree. To some extent. Why do you disagree? I disagree to tariu na ungiko giciria wana to twiciragia wana ri. Turu muri giciragia wana. Aikoro what a woman can do, a man can do ri. Ndojire ndugame haria rugine thugume ndugamite. So yeah, it sounds petty. It sounds very petty, but it is true. Koguo ni maundu maingi. So what do you say? I don't disagree. Murume ne heo gitio giake. Murume ne heo gitio giake. No na heo gitio. Ni gwega wika disclaimer. Ono kiheo gitio wape he gitio. Nikio murarumio. Mujagwe ni kindu kingi. Ungiona muthu urahurwo ni mutumia. Na icio ndikwanirira. Ambite akerumia. Nikio tumia. Tondu ona nikio now we go back to the boy child empowerment. No mnya riu thaici ri. Ni wonete mitandao-ini uria kwina gender based violence against men. Atumia ni athuri marahurwo wega piu makarumio na makararia. Njira ya karugano harwa muthuri urahurwo ni mutumia neri twate agihikia mutumia virgin niguo kiko keke kiagira riu ararumio ni virgin. Yeah, why tondu mwana wa kai ni twamwagithirie mugambo. Hena kindu kiraga muno thiini wa society itu. Mwana wa kai ni agire mugambo. Ni twakinyira handu okay ngugaga hindu tukwetho twari tutaragira program ino igwa ngikwira horo wa head twambie empowerment ya girl child na tukempa mwana wa kairitu and I thank God because we are empowered as women, very much empowered. Tugutiri office tutangigira mundu urie wira na heo. We have engineers, we have electronic experts, we have all women in all the fields in this country. Na turahoya na gukuya deputy mutumia president. Yeah. Koguo atumia we have become so much empowered, which is a good thing. No ona twati ka empowered guturia atumia ri he handu thini wa empowerment ino ya girl child haria yathire na mbere ri andu makinyire handu tugi concentrate muno na ku empower mwana wa kairitu mwana wa kahia kiriganira. Mwana wa kahia ni ariganire. Uonaga ona riu ona just a very simple example. Mwina mwana wa kairitu na mwana wa kahia high school. Urore shopping area wikagira mwana wa kairitu na shopping area wikagira mwana wa kahia. There's difference. Very big difference. Urahe mwana wa kairitu ukumuhe pocket money ya ciringi 2,000, mwana wa kahia ukumuhe pocket money ya ciringi 500. Niki? Why? Othe akire ciana ciaku. Oguo mwitu arabatara mbeca ri ona mwanake arabatara pocket money. Oguo uragurira muiretu ati tissue anga role ya tissue 8 ri mwanake kamugira tissue 2 ri niki? Why this turagaia gutu ati mwana wa kairitu ni arabatara care makiria ya mwana wa kahie na ciere ni ciana. They are both 15 years. They are around they are in the same age. The same age. Ukona ati wena katwana twiri twa nyumba kahie ni ka miaka 7 kaitu ni ka miaka 8 kana miaka 10. Wenda gutuma na hau bara utuku ndungituma kairitu uratuma kahie na ni ka miaka 10 mena difference miaka 2. Wenda gutuma kahie gathie nduko utuku no ndungituma kairitu gathie nduko utuku niki? And right now the same dangers ya turagia go protect mwana wa kairitu no sira semania na mwana wa toro mwana kiona wa kahini aranyitwo. Yeah, they are being sodomized. No, we are so blind to the fact that the same way the girl child is being sexually mishandled is the same way the boy child is being sexually mishandled. Na ona mwana wa kairitu ati arepo ona anyitwo kia hinya, we just create a very big mountain out of it. No mwana wa kairitu atuika sodomized, wenda kumu silence na ndwenda arie muno. Ndwenda arie muno tondu sodomized ni brother yaku. Ndwenda arie muno tondu sodomized ni a very senior person in the society. Tu mwenda kuhoria mwaki ucio atige kwaria muno no mutiramenya atiriri ni muragaia ni mura suppress self esteem ya mwanake uyu tondu ndia mwanake
atuika ati ni agutuika mishandle na kuja ni agutuika eguthi cukuru atuike nginya bullied mwana agoka cukuru aika cukuru agoka akwira mam na ndienda gucoka thukuru iyo kana dad ndienda gucoka thukuru iyo riu eri tuna by the way ngoda gukwira twina generation ya ciari ho tutenda gwathwo ni ciana tutiathagwo ni ciana ithui ni ndigwathwo ni mwana ndikumurera na ndi mundu kumuria cokia ni ndeko jirodu ni ndigwathwo ni no na kuu kwa gwathwo ni mwana we are messing up this kids life big time tuna mess big time tondu we waikayete hau we ni uthukumaga na niyo mucietha niyo murerete na ndego gwatha agathi cukuru agatuika mishandle agatuika bullied na kwira ndarenda thukuru yo kamwira ni ndihite mwaka mugima ikara kuu uranjiguithia atia we na menya ni ngadekaga atia na menya ni ngadekire atia no mwana ucio ni aracafa ni arahinyirika thini wa ngoro yake no riu weri ni wa mugutha stopper ndora kumenya niki ngiatuma igende kwenda cukuru ndamenya ni maundu mariko athie through ku mwana ucio eguthie cukuru athie through okay maybe he is being sodomized maybe form 1 kana form 2 he is being sodomized by senior boys in form 4 riu eguthie na tondu riu weri wa mu put off ri eguthie riu tondu riu dad range ndarajigwa mathi ndarajigwa koguo egucoka cukuru iyo accept tono nginya kiguithani na kimera kiria kimera kia tondu riu one riu gufight undu ucio kuregana na undu ucio gutiramuteithia tondu naregana naguo ri ndai na kundu gwa kurira ndai na kundu koguo eguthie cukuru adopt life iyo koguo mwana waku ekwambia gutuika sodomized form 1 agikinya form 2 amenyere no ti kwenda gwake tondu we no wa muputire ukimikira stopper agi condition mind yake riu ndai no ndungi ena ndai na option he just have to adopt to this life koguo egutuika uguo tondu ndai na mundu wa kwariria ndai na mundu wa kurira riu tondu we ri you're not a safe haven na mejuga ati mucii ri ni wega turi ati tukathondeka mucii a safe haven ati na mwana ngithi na kuja igwe even if the whole world is against me mucii hena handu ha kurira mucii hena handu ingithie na God na mura I have a mundu ngithikiriria I have a friend in my dad I have a friend in my mom no riu kuria the world is against him home na kuo ri ni kuo bombs thondekagirwo ni shairi sikagia guikio riu na kaba kuria nja kaba kuya tondu ena arata arathie maga fake smiles now oka guku mucii arathie kugwe tondu bomu ikaripuka misa araikire uguo kiria nginya kaigwo he guku ri ni naku koguo riu tugakinya handu mwanake ucio ngugaga ona ndai na kundu gwa kurira ri athie aka adopt lifestyle iyo hu mwana kwa kirikia form 4 he will come out of school a confirmed gay and there's nothing you can do because hidira agubataraga ndwariho what is your campaign in the society especially kwina ndora marara mwana wa kahi ungihota kumera atia mwana wa kahi ni amenyererwo na igwo hakuhi na aciari ni turahitia muno ni gucererwo we are coming into a kid's life a little bit too late especially you the fathers nyeda rimwe goka ni mwana wa kahi ndira blame fathers 100% tondu ni muraigira mutwe-ini wa ciana a little bit too late tondu etera mwana arerwo akinye miaka 13 akinye miaka 13 riu ndakirua ni atuika mundurume tawe urari ku we uramuguragira uniform na kiria na inyatha tondu cukuru me mathoma na inyatha na ya tuindo tuu twa primary riu tondu ingira high school ni arua ari wenda guka you want to pop up from nowhere you want to get into this kid's life at 14 years yeah urari ku miaka 13 does it mean that the vacuum that you create mwana kuma mwaka umwe nginya hindi ria gakorwo miaka 13 you cannot replace it ati oka kumwariria it's very much impossible you need to grow with the child you just step by step day by day ukorwo uramenya mwana ucio nginya moods ufati jugaga undu wa bata muno tore magoni ya ciari you should be able to read your child's mood tari mwana athi cukuru kanaga PP1 PP2 athi cukuru he undu acokaga mucii ukona mood ya mwana ucio acoka nayo mucii ti njega you are supposed to read that child's mood no kona ukamenya mukenu na murakaru na atari mukenu muno atari murakaru muno ukahota ko interrogate what is the cause of this mood now then uria twina guo ri we are not friends with our kids we ni ugurire irio ni ugurire indo ciothe cia thukuru ugore mwana na tablet wewe na laptop na thimu na TV riu mwana imaga cukuru agoka akanyua kiria kunyuaga akoya tablet yake wewe ukoya thimu yaku kana laptop na TV haya ni reona koguo we na mwana waku munyu na mutiri hamwe you are in the same house but you are not together una mwana uyo na maundu mari ari ngethire do take time kuria how was your day in school a very simple question kana ga PP2 akoria hi how was your day in school
gakwira uria wothe muthenya wake uma kuma rucini tutie na patience ya kwethire su rucini ndeko no uri we atari wana no ti wana it is very important mwana ima cukuru kamwira agakwira uria atinda na ungithondeka that kind of friendship ona mwana ucio angithie cukuru rigi one kaundu gatana mukenia na akora ku cukuru gutiri mundu angira muthikiririe niramenya wona ukamucira ndari ni kumuthikiriria na ni ego take up that issue na thi ame confront cukuru yeah so we are absent fathers and mothers very much absent ni guthukuma ona aciari ona othe both mothers and fathers na meru twe era-ini ya independence muwe uraingira ukaima mucii na ngari yaku ugathi mutumia na yake mucii na ngari yaku mwana na house help kana roko ndai na house help murathi mukimundo mpaka mukiri cukuru uri okumira wira tene ri oke kimwega kuma cukuru koguo wewe ukawa mwana kuma cukuru waingira nake nyumba wina maundu magweteire kuhura fatara gwika koguo ndu ina time ya na mwana okay let's come to a point of the single mothers that we have no marahota kurera ciana cia tuhi although ni kuri single fathers Any. They are there. We have a number of them. Matigiro ciana ni atumia ao. Na magachuzi gwikara uguo matena mundu ungi. The actually kids brought up by single fathers turn out very good. Okay, let's talk about single mothers. Single mothers. Ara mwana waka. Hivi egwikata because there are some issues mwana arafatara ku address na hihi ahote kuguteithiriria mwana waka hi. Be friends. Okay, the first thing is be friends. Even as a mother namanya hako na board ya mwanya muno gatakati ka mwana na nyina to ni rulira ngura ni rulira tau no utigithukanie mwana na ithe ona thino wa custom ya gikuyu no utithanie mwana na ithe no ndingithithania mwana na nyina tondu ni rulira tondu ithe ndona mwana aciro ni umbilical cord kugu mwana ucio na nyina ni kindu giki kimwe koguo even as mothers single mothers ni harafatara a very good friendship na mwana kioyo na mwana uyu wa kahii ukure nake step by step umenye maundu maria ari endaga na maria tendaga na ukamenya ginya acenjia mood na sex education very important na rebora sex education ine to andu mona atari chorus sex education thini wa muci bati kwambia at a very early age mwana ucio ambia kumenya ciga ciake na maritwa wambie kubundithia mwana ucio mwana wa kahii ambia kumuonia if anybody inserts something in your anus that is red flag menya kwaria na riu nguga friendship ni jaga tondu wa riri ciana ici sodomaizagwo cia tuhi kana cia tucikaripwo ni adults in the society masaga makera kana ni ngukuraga ndeto tigwo igwa maniga aliniambia ataniua na tone yetigira kuragwo ri riu na we mwene ndagukura niki gikugia okay akora we muciari tondu atira friendship you did not establish a friendship between you and the kid ukamwiraga guti mundu ngikuraga one gutire mundu ngikuraga ona mundu aiga gwikira undu muna akwene ukaunjire ni ndangijuraga akor build confidence kuma riria kabi gakumenyire we gakiambia kwaria akamenyaga ona andu othe ona akamenya ndadi bitu guti mundu atangihura mamu ya muiko ogwo guti mundu agitandika ginya mundu cio ajenje kunjuraga akakorwa kimenyaga ogwo ati ona mundu agimutrete na kwa mwene kumuraga ni aramenya okera mamu wao mamu guti mundu ngimuraga ndandu guti mundu ngimuraga akona confidence iyo thini wa muciari na confidence ni utara mundu create ciana citu tondu tutiragia na ciana citu we are not doing sex education tutiragia kumera tari uigwa aciari turaga tuiretu ati warauma ni wambaya period na ndeigure mwiritu aturete to ndukanarutire mundu methuru ari riu ndagithire atari orio kai warutire ndathire itari ora ni wigwa gakekera gwati kahutio nyondo kaiga don't ona kahutio na guku kianda kahutio nunu akaiga ukiguzwa nyonyo unasema don't ukiguzwa nini nunu unasema stop leo ule mwanake ri athie kahutia nyondo na kahutia na mogo ko kahutia nyondo kahutia na guku ngiru akeraga don't stop Awali wakageire yu. Ugathire kuria atikere to ahutio jojo nyondo akaiga don't kahuti na gukianda ri akaiga gakero kaiga stop no anyita riu mwana keri anyitire cieri akamwiraga ahutio akaiga riu gari don't stop riu na meru ni don't na stop riu ni cianyitana
Ngaiga don't stop. Andũ maheo kĩrĩra kĩa biũ. Na kĩrĩra nĩ ũrathoni. By the way kĩrĩra nĩ ũrathoni. Ũngĩenda gũkorwo ũkũhe ciana kwĩra mũndũ ũndũ uga utekũigua thoni. Kweta kiukiga uria gitagwo. Kĩgwĩra mtoto ati nunu. It's a vagina. Yeah. Wacha kwambia mtoto ati akona kadudu. Kadudu ni kanini by the way. Hapana kadudu. Thikũ ici ni moĩ. Umwire tondu ni wana watch vitu kwa TV. Kuna mpaka animations. Kuna ginya animations yake cia porn. We have cartoons who are doing porn. We have porn cartoons. Very many. Koguo urageria kumwira ati mwire uria guthiaga na mbere. Mwire wona wanyitwo ni mundu aigeria. If somebody inserts his penis in your anus, you should scream or you should come. If he tries that, come and tell me. Akorwo we ni ekuhota gukwira onerwo ni ekuragwo mundu ukuhutia private part. Yeah na menya ni ndaiga merwo niki tondu macio ina maritwa na meru thaici. So we are in a sensitive times. Andu marabatara kwirwo horo wa ma. Ona niguo ndaigaga horo wa private part. Tari waria ciana ciramenyire kwaria hĩndĩ turekiraga mask ri. Aria maramenyire kwaria turekiraga mask ri maria ciaga hani ho private part to niho turagumbiraga. Just by the way, just name things as they are, because they are going to school. They are body parts. Yeah, they are going to school. They are learning about the body parts in the subject in science. Yeah, so just name. Na society ho nigetho mathomithie because kwina thimu kwina internet because mena laptop mwana ni ona nginya ni ingira thimu-ini. Na in fact eci ni mekwenda memenyere muno tondu aikorwo thimu yaku ni na pornography, please you are doing wrong. And let me tell you something, you'll be shocked if ita karugano kagi kahena gwati kana kerirwo kahoithie mahoya kwa mairio akira Mungu tunakuomba upatie wale wasichana hawana nguo kwa simu ya baba uwapatie nguo na hindo ni iria wahoithie ora na thimu ya ithe. By the way ni ukona ciana nyingi cia twikire introduced into porn mame menyire kwa mucie mwana ucio oire thimu ya baba iko ihurite pornography kana ya nyina na he magazine ingi cikoragwo kuo cietagwo atia he magazine twehoe tu tutekumagweta ritwa tu nito mwana athire ko I bumped on those na no rathoma ni aciari marathoma CD mwana akicemania na CD ku agikira ikwa ni hapo na kiambia kwa enjoy na drama ginya kuika gutamura niki agikira pona ni kana kama miaka 7-8 years hau gwekira CD gakora kunyimba gekira TV ni aria kana house help maka introduce mwana uyu kire tondu ni njira kuigua hena muiritu uronia kahe ukinda kindu we ndainaga video kau kae kanini muno and then we on ayeto turandika wira ri I really embrace and I am really embracing this idea of putting security cameras in the house. It is very important. No gacoka ukame connect na thimu yaku tondu turandika andu aya turandika wira right now you cannot trust anybody. We are in it's a whole fucked up society. Gutiri mundu wa is a whole fucked up society. Yeah, you cannot trust anybody. Sometimes you cannot even trust yourself. Yes, you cannot trust yourself because nitoni rugano rungi rwikitwa atiriri hena mwanake magite na mwana na nyina. Imagine now how do you even unajua in the society kwa natiriri mwanake ucio ri agirwo ni nyina ena miaka 13 nyina miaka 13 years ndaisi ri mwanake ucio ena miaka 25 so ndukiongerere nyina 13 ena miaka 38 so you can see the age ucio ni mundu mugima na ni mundu mugima that's how the society is. Tunaona mutumia uyu arekira miniskirt mena mwanake tene marako magitanda kimwe na gutinda na gukistohetwa na twatu you know this a photo that was trending of a certain Nigerian celebrity arakis kana gake gakahi lip to lip nona riu tajira mathi na bena ngeithi icio mwanake ucio uguo mathi uguo icio ricio ngeithi maigithanagia mokira anamhug alafu anamkiss lip to lip yani lips anamkiss lips. What do you think riu mwanake ucio ri na mwanake muthuru rigi ucio ndaona baba wao koguo is only man in that house koguo kugimara na kimenyaga now the first woman that I kissed was my mother, so I want to know ukona riu
I don't know. We are living in a society that itari na morals. Itari na morals. Na hiu mundu angiuga atia. Tajiro ya mundu angiuga. Todo it's a fucked up society. Sure. Yeah. Todo I don't know. Demona do igbeyaga ne deliver aje no marabatara kana ne gutahikio nginya wariga makihura go ifoko na nyahunyu. Na taza makihura go. So we are living in sensitive times. Yeah, it's very sensitive. Go deiga na ke gaida ni nagira juga gaida dagaga matigari. And juga atrere, there is one thing I keep saying. Whatever is wrong remains wrong, even if everybody is doing it. Whatever is right remains right, even if nobody is doing it. Whatever is right, it is right. Yeah, even if no one is doing it. Whatever is wrong, it is wrong, even if everybody is doing it. Yeah, that is the rule of nature. It's where we position your quota. Do you want to be among the majority who are doing the wrong thing, or do you want to be among the minority? The very few people who are sensitive enough to always do the right thing. How can you advise to kirekereria muciari urarera mwana kahindini gaka such a times hino kwina challenges nyingi muno ginya haria roiga ati you cannot even trust yourself ta muciari. The best thing we can do is friendship. I cannot overemphasize friendship. Friendship between a parent and his kids, both girls and boys. Yeah, develop friendship ati mwana uyu ati ona agikorwo dai na mundu na mu understand na kuuja wewe muciari he has a friend in you, he has a father in you, he has a big brother, everything you are wewe combination ya full package ati mwana ucio henderia sad ne ugana rire githuri-ini giaku na igwe safe henderia confused ne ugana muikare thime unajua aje daddy unaenda hivi na hivi na hivi something happened oko ne disku ne deka bullied na aciari tutige twetekere ona ko ti 100% ri twetekere hanini gwathwo ni ciana twetekere tu hanini tu tondu hindia tugetekera gwathwo ni ciana nitugacenjia maundu maingi mo thini wa society turathukia maundu maya mothe tutiendaga gwathwo ni ciana tondu we kwanyu ni mwahuragwo na nyahunyu you want to introduce guti angejera guti undu mwana uyu angejera wenda gutua we tondu we kwanyu mwahuragwo muthiri na nyahunyu ona enda gwatha naguo gwaku times have changed we are living in very different times ndungihota kuika ati gwathana gwaku uria kwanyu gwathana gwo and then you know us there's something I was saying another time ithuere we were brought up by parents na nikiona twahuragwo guo nimwe nduragwo ya twahuragwo na cikona thaa ici ukihura mwana uguo the next thing uguthi kumuta mukanda iguru aitete tondu twarirwo ni aciari mathite through trauma matia healed they never healed from their childhood trauma magithi na menya when you don't heal you will always bleed on others what our parents did it was not exactly disciplining us, they were bleeding on us tondu ni ena machungu ma kuriareretwo mathina maria gerete riu ni ukire ha no ambire kumuria mutwe riu gukuringa no ndarakuringa tondu wa gukumena kana tondu wa ki she's going through something she is going through unresolved trauma riu ni arageria gwika atia go transfer kuriwe na ya wagia ciana ri you continue the chain continues like that until the time comes when somebody decides to break that chain na ni jaugire I will intentionally break that chain considering what you have gone through. Yeah, I will intentionally break that chain because my child and the people around me do not deserve the broken version of me. Yeah. I always yeah, they don't. Because if I don't heal, I would transfer the aggression, the narcissism. Do you know most African parents are narcissists? Very bad narcissists. African parents are toxic. That's a fact. Ask everybody. African parents are not kwenda kwao. Ni tondu they have not healed. Koguo ni njiraga andu when you decide to become a parent and you have a history of trauma, please heal. Nigetha ucoke urere mwana. Heal because your child does not deserve the broken version of you. The broken version is my broken version is bad. Yeah. Okay, nitwakena muno ni tondu wa maundu maria twatoko tukia. We need to empower both
tureka campaign ya girl child and boy child. Ya boy child ni kwambia tukwambiriria. Twatigire. Ni twatigire. Yeah. We need to empower everybody ngetha muciari wothe akirera mwana ri akorwo kimenya hiara ria mwana. Na mutigage kwira tuhi tutigacoke kurira. Reke mwana aigua ruo reke arire. Let him. Who said that boys are not supposed to cry? Who said that? It's just a rule that was passed by whoever, I don't know who it was. Wona mundu aigua ruo, wona nginya mathiko-ini ciana ni cia kwirwo ni muciari ati you don't mura expect tukuya tukigaragaragia kuu ati the boy child eyumĩtio ũguo mĩkiha no kumĩra imĩra gũkũ maithori ndangĩreka maithori maume ndakoneke we ni weak. That's very wrong. Let people express their feelings. Let people pour out what is in their heart, because to express feelings is the beginning of healing. Yeah. Thank you so much, asante sana. YouTube yako ihana atia? Turi hau no turagiginyana. Mundu atuga nayo YouTube yako itagwo atia? Itagwo Nyoka Fingatha. No irakura? No irakura slow but sure. No me riu twenda one day at a time. One muthenya na ikereka ria ruhia. Muthenya na ikereka ria na ni nguriganwo ni kugeithia hero mweri kenda ri ndathire Ithemba. Ni Ithemba niki? Ithemba ni mwana akiumira. Ngiri Ithemba ikora atumia milimani maragwa na makinjira ni maguthikagiriria mwana ni makwendete ni makwĩroragira muno. Ona manyo ni maigua ngitheka makiuga mutheka he handu ndiwiguaga. Na makinjira kugeithia mwana ngwe ni makwĩroragira na ni makwendete na muthuri ũngĩ etagwo engineer Kĩawega. Etagwo engineer Kĩawega no tumwĩtaga Jimmy. Maji etagwo oikaine engineer Kĩawega ni neighbor yakwa. Ni arahwithimwo na nja ni akwĩroragira muno na ni acangaga hindi no kwina kiria kwina fans drive. Kai uragitumirwo moko matheri. Makira ithoma na M-Pesa. Waya ni meka fans drive kuko project icio gukoragwo nacio ri. Yeah, thank you, God bless you so much. But niona wira ucio turaruta ni wa bata muno tugacokia ngatho na nigwenda kuria erori itu uthi thiini wa YouTube itagwo Nyoka Fingatha and subscribe. Nyoka Fingatha subscribe kukwe maundu maingi muno ngenda kumenya muhiriga waku ungemenya kumenya undu wothe ungenda wa ugikuyu wathi kwa Nyoka Fingatha just subscribe. Facebook witaga atia? Nyoka Fingatha. Kundu guothe Nyoka Fingatha nginya TikTok Nyoka Fingatha guothe. Thank you Nyoka Fingatha. Let's give her the support that she need nigetha gutigira ati onake ni akuria kirira gikira maundu mothe ni matuika maukinyanira mundu agikwenda ngiukinyana na mberiku risiku ide anaga ya Airtel oneno ngino njaga we waigathi mutinjuru kindu ni mundu uria kwenda ukihuthira mundu uria kwenda ukihuthira ona password andu maruta maheane tiginya password andu maheane amadeigite mundu aratoro date ni sponsor muka atondoke na wifi mwira sponsor anyite dawa cia sukari na inhera ogetia password yake ria password ya wifi no uchathi wacha tina the love of your life kata ile sponsor yake ukora ni password ni kindu ya bata muno kiare namba ya thimu namba thimu ni 0714 809181 Nsokero ringi. Na meigwa wega. Nsokero ringi. 0714 809181. Thank you so much ni tondu orakirira kiria utuheaga na we are educating people nigetha moime thiini wa maundu maria meho na kumahe kirira kiria kiama. And that's how the society is. Tewe no ni mwanake ndo rahikirie wa 85 akiikia mwanake wa soso wa 85 akiikia mwanake wa 25. Sana ni mugiro thiini wa gikuyu mwanake kona njaga ya nyina. Ni mugiro. No comment. Ocio na bara cia kwao reke njuge ni mugiro ni njuri reke njuge tu ni mugiro reke kuona migutha ya nyina kuona njaga ya nyina ni mugiro. Haya, thank you. Let us tumitigire hau uguo tugagucokeria kwenda ngurie kwenda njuge kwenda that was not even in Kenya. Kenya ndungiona mwana kia hikitie mutumia utai na mbia njira mwe. Show me one young man who got married to an old man to an old woman with no money. Does it mean that we Kenyans we are greedy? We are not greedy. We just know how important money is. Jesus. It's not about greed. You just know you nyitire kimama giki tondu kina miaka 85 na miaka 25 chances are egukwa gutigira indo na make sure no andikwo indo-ini ciake
au tigiro thina bena muturi and I'm not advocating for that. No manyama maria mudeka batha mana ihenya. Haya, okay, thank you. Turagucokeria ngatho cia manyamo ni tondu thite na mbe ko gitunyitirira. God bless you so much. Ni guikara gituthikagiriria na guikara githikagira conversation citu. Na ikorwo wina rugano ngenda guciana ithui. Please talk to us nigetha tukorwo tukiraniria nigetha gutigira maundu mothe ni makinya. Na ni heana na namba yakwa 0710 281 552 0710 281 552. Ugenda kunjeri rugano ruothe ugenda gutuheo ni namba yakwa direct tukorwo tukiraniria. Ngai akurathime na gwike wega. Nginya hindu ingi tugakorwo tukiona hindi ingi. Thina wega tigwo na wega raria thayu tigire andu makonana. Ni Njitogu wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbale ya Marigũ. Na ni nguga ni thayu. Thank you.